Mũhũri biacara Monica Kimani oragirwo mwaka-inĩ wa 2018 nyũmba-inĩ ĩrĩa aikaraga itũũra-inĩ rĩa Milimani, kaunti ya Nairobi. Hĩndĩ ĩyo Kimani arĩ mwonjoria mũciĩ-inĩ wa Juba bũrũri-inĩ wa South Sudan na oragirwo thutha wake gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ. Ekũĩrwo anene a ngero ĩyo marĩ Joseph Irungu na Jacque Maribe. Muthenya wa kana wa kiumia gĩa kerĩ na mweri wa gatano, Ekũĩrwo makinyĩte igoti-inĩ na kũheo mweke wa gwĩtetera thutha wa igoti kũhĩtũkia atĩ marĩ na cira wa gũcokia njuragano-inĩ ya Monica. Irungu nĩ wohetwo mweke wa mbere wa gũcokia ciũria cia kũrĩa arĩ na arĩa arĩ na ũtukũ wa Monica kũragwo. You have never met Monica? Yeah. That you have never communicated with her? Nope. It is your testimony that you have never communicated with her? Yes. Mwe wa indo iria Irungu acukagĩrwo arĩ nacio mũthenya ũcio nĩ mũcinga, no erĩte igoti atĩ ndwarĩ wake ĩndĩ anetwo nĩ mũrata wao ũrĩa mariganĩtie nyũmba kũrĩa maikaraga. What did you report to the police station in regard to your gun injury? That I had been shot by a thug. And is it your testimony now that that was a lie? Yes, it was a lie. Brian gave us a narrative that, or gave me a narrative that the gun that he had acquired, he did not acquire it rightly. So if we go to the cops and we say it went off and the gun was not acquired rightfully, he will be arrested. So when he came up with that narrative, I just had to go with it. Ũrĩa mwena wa thitango temanĩtio ũkĩũria ciũria nĩ mbica cia ngari kũrĩa guothe Irungu ageraga ũtukũ ũcio, akĩũrio kana thakame yarĩ gĩbara-inĩ nĩ ya Monica. Erĩte igoti atĩ thakame ĩyo yarĩ yake thutha wa kwĩratha gĩthũri kĩa mahĩtia, akĩruta indo ciake nyũmba-inĩ ya Jacque thutha wa kũgĩa na njokanĩrio. Ingĩ wa ciũria iria Ekũĩrwo ũyũ acoketie nĩ gũcenjia nguo iria erĩkanĩte arĩ nacio mũkawa-inĩ wa Roadhouse ũrĩa oigĩte etereire mwendwa wake Jacque Maribe oime wĩra ceceni-inĩ ya Citizen TV na gũcoka kuoneka acenjetie na gwĩkĩra kanjo mathaa manini thutha ũcio. The investigating officer rather. He said that you look alike? He said it was me. I would wish to confirm that the motor vehicle KCA 031E was mine. And I used it whenever I went to work or was picked from work by the first accused. Oimagaretio nĩ wakiri wake Kitwa Kigen Jacque Maribe erĩte igoti we gũtirĩ maũndũ oĩ igũrũ rĩgiĩ kũragwo kwa Monica, no agatarĩria kũrĩa arĩ mũthenya ũcio. I wish to state that I did not know Monica Kimani. I had never met her. I had never communicated with her. I had never discussed or had any discussion with the first accused or anyone else concerning Monica Nyawera. I had no motive to want her dead. Jacque ndanorio ciũria nĩ igoti tondũ ndanoya mwĩhĩtwa wa gũcicokia. Gatiba ya bũrũri nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũndũ kuoya mwĩhĩtwa kana kwaga. Igoti riugĩte atĩ aya erĩ magathomerwo mahĩtia mao tarĩki 26 mweri wa gatandatũ twerekeire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.